Kĩmera kĩraya kĩa wagi wa mbura icigo-inĩ cia mũhuro wa kaunti ya Meru gĩcũngĩrĩirie wagi wa ũruru ũrĩa wĩrĩgagĩrĩrwo nĩ nyamũ cia gĩthaka, na gĩkĩ nĩkĩo gĩtũmi kĩmwe gĩacio kuuna thingo na kwanjia kwĩyethera irio kũndũ kũngĩ. In dry times like now, you find elephants moving from the Samburu ecosystem, the lowland, the lower ecosystems, the Meru National Park. They try to get to the mountain ecosystem, and it's known that the elephants will always use the traditional routes. Thabarĩ ici cia nyamũ kaingĩ nĩ icũngagĩrĩria hathara kũrĩ indo cia mĩgũnda ona tharĩkĩra kũrĩ andũ na gwata mahiũ, na nĩguo kũnyihia hathara ici, rũhonge rwa Mount Kenya Trust ũnyitanĩire na rwa kũrĩra nyamũ cia gĩthaka na rwa kũramata mĩtitũ nĩ iturĩte kĩhingo gĩa gwĩtĩkĩria njogu mũtitũ-inĩ wa Meru na Rũĩrĩ, gũcieherania na ũgwati wa rũgiri rwa thitima na gũcierekeria njĩra ĩmwe rĩrĩa kwagĩa na thama. For a long time, there has been a lot of human-wildlife conflict, and this fence has really assisted to reduce this human-wildlife conflict. And one of the major projects that Mount Kenya Trust has worked with the Kenya Wildlife Service and Kenya Forest Service is to put up a one-way gate. Hingo ici cigathĩkĩtwo na ũtaramu wa igũrũ gũtigĩrĩra atĩ nĩ ciaruta wĩra kĩhinyio. The one-way gate is meant for the elephant movement freely into the National Reserve and the Forest Reserve as well. And the mechanism behind it is that it is solar powered. Back at the, you can look at that box there, is solar powered. Then we got an emotion sensor here, which has been put to detect the elephant at about 20 meters from the gate. And then when the elephant comes 20 meters at the gate will widely open. Ciumia cigana ũna hĩtũku nĩ gũkoretwo na thama ya njogu iria kaingĩ ikoragwo hatĩka-inĩ ya kũhobanĩrio nĩ agwĩmi. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.